Uriukia wa urimi wa kahua na gucokia mbeca mihuko-ini ya arimi ni undu thirikari ikoretwo igikirira kwa ihinda kuria munini wa president Rigathi Gachagua akoretwo akinyita rwathatha hari thabari no agitanya gucokia kibara kia urimi uyu moko-ini ma murimi. No ti thabari ikoretwo iri huthu makiria kuma thirikari yendekithie marihi ma kahua gukorwo mateguthie thi ya ciringi 80 hari o kilo ya kahua undu ricungiririe ene ithii kiumbe cia kahua kugomera uthii wako kuma icigo ciothe. Hindi ya mucemanio wa rugamiriria ithii cia kahua uria urahanikiire kaunti-ini ya Embu ni kumbukite ati riu kahua ka murimi no kuiyura karaiyura makombe-ini ma ruhonge rwa New KPCU gatari na wago gathia riu thina uyu kiagaja. All the stores in Dandora are full as at last week Thursday, and this is coffee not immune. So to deliver coffee to Dandora, which is convenient some of us, unaenda na lori na unakaa hapo siku 3 mpaka 4. Nituvewe at least arakona ciringi icio 80 ciringi 80 nitukora twina vinya na tuigue tutakunika njara tukiruta wira ucio. Kuringana na muikarĩri wa ngwatanĩro ya arĩmi ya kahua ya KCPA Peter Gikonyo, gukinyeria riu na kahua ga kimera kia mbere kia mwaka gatiri kararikia guthio na kugurwo ihinda-ini riria arĩmi makirie kurekereria ugethi wa kahua ga kimera gia kuhinga mwaka. Kale ka mbere ko gatire gakorwo ne gakonyorwo ri na nigetha gathie thoko ri gugacoka guthie atia kahua gaka gagituika nige guthie thoko ri gagacamania na karia kangi. Uguo ni kuga ni gukona backlog ya kahua na kahua kaingi kangikiria mweri-ini wa keri gatagati-ini ka mweri wa keri thoko ni thiaga ringi gakone yambiriria guikuruka koguo arimi ingi mena concern iyo. Kiha kinene kia arimi ni guthie na mbere gwa thina uyu na muthia gucungiriria kirero kia arimi aria marambiririe kuona kamweneni gagucokio gacira-ini ka umithio wa kahua kao. The farmers now have delivered coffee ile ya second crop na wanja alipo na wewe ndichea. Yeah? Sasa hii ya first crop ndio hiyo mfike Mei na wanja alipo kwanza watakungoa wanasema umekula pesa. Na kuna kuja hicho alipo. And you know that's not even the solution, but now you are the nearest target. Posukuma serikali. Sababu ukiangalia kama sasa walipania 4 billion. Na hiyo 4 billion up to date haijafanya kazi. Ngwatanĩro ya arĩmi ya KCPA kahoya thirikari gwĩka mĩtũkĩ kumacarĩria kĩhonia gĩa gũthĩa gwa kahũa kao kuona no thirikari ĩngĩheana mwerekera kũrĩ makiri ma arĩmi arĩa rĩu makinyĩte mũthia. Tũrageria kũrora kana no tuone miru ĩmwe ĩngĩkorwo ĩna capacity ya kũmiru kahũa ĩtuĩke licensed nigetha mũrĩmi ahote gũtuĩka wa gũkorwo no atware kahũa gake kũu. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ta kĩama nĩ tũrageria kũrora kana andũ acio mararĩ na ithĩ icio kũrĩ ũndũ mangĩũka metĩkĩre kũrisi facilities icio harĩ kĩama. Handũ-inĩ ya Kameme TV, Retora Koni Bataru wa Mwangi.